Cienderio itiganĩte cia indo cia mahũthĩro ma nyũmba iria nĩ hamwe na thoko itiganĩte ikoretwo ciorotetwo gũkorwo na ũingĩ wa andũ ũrĩa nĩ ndaraca ĩmwe ya gũtamba kwa vairasi cia homa ya COVID-19 kuma kũrĩ mũndũ ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ na nĩkĩo thirikari ĩkoretwo ĩkĩgiria andũ gũikara marĩ aingĩ. Gavana wa Kiambu James Nyoro agĩcoka ikinya rĩmwe thutha na gwĩtĩkĩria onjoria thoko-inĩ itiganĩte kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru iria irabatarania nĩguo metĩkĩrio gũcokereria biacara kuo kũrĩa thoko ya Gĩthũrai ĩtheretio na kũhuhĩrĩrio ndawa, onjoria magĩtanywo gũcokereria mĩhang'o ya wonjoria. Endia o enyewe nao nĩ makoretwo na thĩna tondũ mapato nĩ makĩagire kuma rĩrĩa thoko yahingirwo, no nĩ tũracokeria thirikari ya kaunti ngatho nĩ tondũ nĩ tũrerwo wona kwarĩkia kũhũrwo ndawa nĩ tũgũcoka ona wakorwo still kũrĩ o condition iria tũraheo na ithuĩ wenyewe nĩ twĩtĩkĩrĩte kũruta wĩra na gũteithania na thirikari. Niĩ ndĩ ta MCA tũrerutĩra ndawa, tũrerutĩra mbombo cia gũka kũhũra, we as the county tũranyitana na county itũ ya Kiambu na ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twa decide tũhũre ndawa kũndũ gũkũ guothe, tũ spray kũndũ gũkũ guothe nĩguo tũhote kwĩrangĩra na mũrimũ ũyũ. I want to thank all our market committees in Kiambu because they have cooperated and we want to thank them. We will still continue to support them. Some of these sanitizers will go to support them. We have urged our water companies to continue supplying water to our markets, our bus parks. Kuma makaya ma onjoria aya maiguo, ũrũgamĩrĩri wa thoko ĩno ũkoretwo ũgĩthomithia onjoria njĩra itiganĩte cia kũiga ũtheru hatarĩ gatithio thoko-inĩ ĩno, ũtheru ũrĩa mategũkorwo makĩoerera na itherũ, amu thikũ icio makoretwo matekũruta wĩra, nĩo mamenyete harĩa kĩratũ gĩkĩ kĩmahihinyĩte. Thoko ĩyothe kwambĩrĩria rũgongo nginya kĩanda nĩ twĩbangĩte twĩna andũ aitũ arĩa megũkorwo magĩ control mĩingĩrĩre ya customer na miumĩre ĩyo nĩyo social distancing kũrĩ customers. Social distancing ya traders na traders nĩ twĩbangĩte, nĩ tũrathongithiria andũ na tũra make sure andũ me 1.5 meters. Tũkamenya kana nĩ andũ tũrĩingĩragia andũ 10, angĩ makauma, angĩ makaingĩra. Nĩ tũkũbanga mĩbango yothe, maĩ nĩ tũigĩte, ũtheru nĩ tũigĩte wothe. Rĩu nĩ tũrenda ona customer citũ gũciũria cikirĩrĩrie o ũguo irakirĩrĩirie, no kuma rĩu tũgĩciria nĩ tũgũkorwo na mĩbango mĩega ona o moke, tondũ thoko ĩno nĩ ĩhũndaga andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Kiambu. Gũkũ thoko nĩ tũkwenda kũgĩa na maĩ maingĩ mũno. Thoko ta ĩno itũ ĩmwe ĩna entrance inya, na each and every entrance hena mũtũngi wa maĩ tũigĩte hau, andũ nĩ marethamba na maga sensitize hau. Thoko ĩno ya Gĩthũrai ĩkoragwo ĩroretwo igũrũ nĩ makiri ma aikari a matũũra matanyihĩire 10 marĩa mamĩrigicĩirie. Icigo-inĩ itiganĩte cia wonjoria kaunti-inĩ ya Nairobi ikoretwo igĩtabanĩrio mĩhang'o ta ĩno ya ũtheru ikĩrongoreria kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru iria ciĩkĩrĩirwo mũno mbara-inĩ ya kũhũrana na vairasi cia homa ya COVID-19. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.